Happy New Year kuri mwiroreri wa Inoro TV. Retariki mwe mweri wa mbere mwaka wa 2025. Jitikire kunyitogeni thini wa muhoro maitu ma thaa ithatu. Rĩtwa rĩakwa ari wa Karura Wanyũtũ, mũtũrĩte na njĩra ya ciĩko ni Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria ni ati Bu Ngemi Nduhio na Baruti rĩera-inĩ nĩ mamwe ma marĩa maraiguĩkire matũra-inĩ matiganĩte a Kenya makinyite ũgeni mwaka mwerũ wa 2025. Mwaka ũrĩa maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũgũkorwo kĩagĩrĩra kũringithanio na mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire, ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Utuko wa gũkĩa kwa mwaka mwerũ nyũmba-inĩ itiganĩte cia ikeno Dumo irashashite o wega. Andũ magĩkenio nĩ kĩrĩa mahũthagĩra na iria mathuthagira ngoro. Nayo ngogoyo ya mwagoyo ya tata mũno. Makagwa dashi-inĩ maya mothe metereire mwaka mwerũ wa 2025. Na ciakinya thaa 5 na ndagĩka 59 marambĩrĩria gũtara. Merry Christmas, new things, new life. Ndake na muno kurogia mwaka haha na 2025 ikuwe mwaka wa baraka kwa kila mtu. 2024 tumekuwa na push and pull every time and here and there, si ndio? Lakini in 2025 atusikize manze. We thank God. So far so good. 366 out of 366. It's been a tough year. So a lot of things are happening, but we hope from next year everything's gonna be okay. Inshallah. O maugĩte maingĩrĩte mwaka ũyũ na mwĩhoko na wĩtĩkio wa atĩ gũgũkorwo gwĩ kwega gũkĩra mwaka wa 2024. But we hoping next year kila kitu itakuwa sawa. What I want the government to do is to pay the interns who are working in the hospital. Hoya thirikari mwaka-inĩ ũmwe wa 2025 magerirwo othe mangĩhota kũhetũkĩra rũhonge rwa tourism ma make sure nĩ industry ĩno itũ nĩ yatuĩka vibrant rĩngĩ na mendie Kenya ta destination na ona Mount Kenya is a very good destination to tukena kũndũ kĩngĩ mũndũ kũngĩcerwo. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Riri thĩ yothe rakũngũagĩra kũrũgia mwaka Hawaii waira. Mabũrũri ta Sydney, Australia na New Zealand mabagia kũrũgia mwaka mbere gũkũ na bũrũri wa America ũkĩrũgia mwaka mwerũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũndũ witũ Gĩcungo Joseph nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa thĩ yothe irahanaga. Ũrarĩ ũtukũ wa Baruti thĩ yothe gĩkũngũĩra kũrũgia mwaka mwerũ wa 2025. Mabũrũri ma mbere kuona mwaka mwerũ wa 2025 mararĩ bũrũri wa Australia, China na New Zealand. New Zealand makiri ma andũ maracemanĩtie ceceni-inĩ ya Sky Tower gwĩkĩra ũtheri mũciĩ mũnene wa New Zealand. Rĩrĩ Australia mamilioni ma andũ maracanjamũrirwo na nyĩmbo magĩkũngũĩra mwaka mwerũ. Gĩtarũ kĩa Asia, Africa na Rũraya nĩmo mararũmĩrĩire kũrũgia mwaka na Amerika magĩkũngũĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ Kenya raia kuma bũrũri wa China na Malaysia ona maranyitire itemi kũrũgia mwaka mwena wa Mũiga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩrahanĩkire thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mbere ya Kenya kũrũgia mwaka.
that we want to celebrate the New Year in the abroad. But now because the 7 o'clock is the 12 o'clock in China, so we celebrate the 7 o'clock at your here. Magenia chitu magukite nigetha mwaka wao uruge. Twakinya thaa thita cia utuku na ithuĩ nĩ tũkũrũgia mwaka witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Ndũmĩrĩri cia mwĩhoko wa maũndũ kwagĩra mwaka ũyũ mwerũ wa 2025 nĩcio ciumĩte makanitha-inĩ kũrĩa Akenya marĩa yumĩrĩtie kuma mathaa ma ũtukũ nginyagia gwakĩa kwamũkĩra mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ cia atongoria a kanitha nĩ makomithĩtie na njĩra nene ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana bũrũri-inĩ. Na tũrĩ Wangui wa Mwangi aratarĩria. Moderator wa PCEA bũrũri-inĩ Right Reverend Mutahi Thengu anyitĩrĩire atĩ kanitha ndũkũgũagũa harĩ kuorota maũndũ marĩa matarathi wega. Utuko wa gukia tariki 1 Akristiano magomanite nyumba-ini cia ihoero na kundu kungi iharo-ini gucokia ngatho magitiriha mwaka wa 2024 na kuingira mwaka wa 2025. Kuma Kirinyaga nginya kaunti ya Kiambu Akenya makioneka kugia na mwihoko wa maundu kwagirira mwaka uyu guku atongoria kanitha magikumithia na njira nene ciiko cia unyitani migwate iria ikoretwo igithie na mbere. Mangiko counseling tondu ni moritwo ni hinya no kumanyita na makaga tutiramenya kuria maratwarwo utiteithia maundu maya ma kunyita andu migwate ni mabataire guthira kaimana kionia ti kunyita ciana migwate kionia ni guikara thi andu maranirie horo wa kuruma rais na horo wa kuruma thirikari undu ucio ti mwega no ngwiciria makiaria uguo ri ni machungu muri economy hana gwakĩa angĩ marokete makanitha-inĩ mahoya-inĩ ma mwanya ma mwaka mwerũ ta kanitha-inĩ wa PCEA St Andrews igongona rĩrĩa rĩterebetwo nĩ moderator wa kanitha ũyũ Right Reverend Mutahi Thengu. Why are you giving up? Why do you look so disappointed? Yet I'm God. I'm still in power. The fact that you have been defeated and subdued in the past 1 year does not mean that I'm not holding the future. That's what Habakkuk is told. Oriti Akenya guthie na mbere kuhoera atongoria na mwihoko wa ati nimekuona mahitia maria mekite magarurire. There is hope. We pray for them. And we hope they can learn from what they have not done right because they have time to recollect themselves. Ona kenda tigetwo na thutha gukumithia ciiko cia unyitani migwate guku akihinyiriria ati kanitha ndukugwagwa kwaria riria maundu matarathie uria kubatie. Ithuĩ ta kanitha no nginya tuthie na mbere tokuhoera thirikari gwiki kuu nikuo gukaga na mbemwe no ningi kwira thirikari handu haria hatathiete wega. Bururi uyu ni uri watho mundu angihitia ni anyitwo ni atwarwo igoti-ini acirithio no ro akuigwa andu ni anyite migwate magacoka makaherithio no twende uhoro ucio ndugathie na mbere ringi. Kanitha-ini wa Catholic wa Holy Family Basilica na wa ACK All Saints Cathedral ona kuo ndũmĩrĩri cia mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra nĩcio ihunjĩtio gũkũ wa Kenya makĩũrio kũiga thayũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya arutani a university gũkũ bũrũri-inĩ UASU yugĩte minista wa gĩthomo na mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ no magĩrĩire gũtiga wĩra na kwehera wabici-inĩ ciao kuona matirarũmbũiya arutani a university gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte nĩ mahenetio kũigana ciĩgiĩ mĩcara yao na rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ matigwĩtĩkĩra kũhenio rĩngĩ makiuga gwakinya tarĩki 15 mweri ũyũ matarĩ arĩhe matigũthomithia arutwo. Lecturers are very patient people. We are committed to our work. We are passionate about our work and we want to do our work. But the government always pushes us to the corner every time it comes to the CBA negotiation. I know that as we went for Christmas, all our members were asking for this and they were very much ready to down their tools come January. I know that over the 10,000 lecturers all over the country are ready for another strike this January. But I'm telling them, we are giving the government this January, mid this January. In fact, by 15th of January, we expect that money has hit all the university accounts. And if that will not have happened, we are going to give direction as a union. So our members, I want to say that the union is working for you. Be patient. We will have 2 weeks to reevaluate the situation and to consult with the government officials. If nothing is coming forth, we are going to give directions to our members.
President William Ruto ni ahete mukana ene kandarathi aria makoretwo makigonderera wira-ini wao akiuga ni megutunywo kandarathi icio ni undu wa gwikururia. President RTO thutha wa guthurima ceceni ya kurigita murimu wa cancer kaunti-ini ya Kisii kuria augite ndakenetio ni mirutire ya wira ya mwene kandarathi ino. President Ruto augite tiria mbere mwene kandarathi ino kuheo mukana na umuthi aheirwo mukana rita ria mwisho. President Ruto augite mutugo uyu wa kugondera niguo uratuma thirikari yake yonekane tetararuta wira. This is unacceptable. So, you will get a final warning, my friend, on that. If you don't pull up your socks, I'm sorry. We will have to terminate this contract, get another contractor, so that we can get this cancer center off the ground. It's just as simple as that. There is no fight, there is no quarrel. You just have to do what you have to do. And I will not allow this kind of work to, because you've been paid all the money that required. Gwatinda gikeno nduhio itura-ini ria Kawama Ndenderu Moro kaunti-ini ya Naikuru thutha wa aikari eri itura-ini riri kuhotana gĩuthi-inĩ kĩa Rembesha Maisha kiria gikoragwo gĩgĩthako ceceni-inĩ ya Inoro FM. Joyce Wambui ahotanire jackpot ya shiringi milioni 5 nake Wambui wa Njoroge uria ũgwĩkinyĩtie ũkenerera ũhotani wa Joyce ahotana shiringi 50,000. Mũrikito wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna ni uharĩrĩirie riboti ĩno. Uguo niguo gwatinda itura-ini ria Kawama Ndenderu mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru wari thutha wa muikari umwe wa itura riri kuhotana jackpot ya shiringi milioni 5 gĩuthi-inĩ kĩa Rembesha Maisha kiria gitwarithagio na mbere ceceni-inĩ ya Inoro FM. Niĩ nĩ ndauga nĩ wega mũno kũ Inoro nĩ tondũ nĩ mani nĩ ngoretwo na kĩoneki kiate ni Ngai ni akanduta haha ndi andware handu hangi. Aikari aria megwikinyitie gukungwira uhotani uyu ni hamwe na Wambui wa Njoroge uria ni murata wa muhotani wa milioni 5 atekumenya onake auma itari-ini ria ahotani a muthenya wa umuthi thutha wake gutha gĩuthi kiu kia Rembesha Maisha ona taumite mucii kwa muratawe ahotana shiringi 50,000. Riu twacoka nyumba ndamura ona ni muthenya ni uria nyamu ino yuthagwo ngiuthe na rikorwo nani ndahota kuria ndaigua ndakena ni tondu nie thigũkũ yakwa ndarĩra o ndinde na mwana wakwa mũrwaru muno na nĩ ndakena nĩ tondu Ngai nĩ anjokeria mbeca iria ndĩrahũthĩrĩte. Tũrĩ o gũkũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai mũcirika rĩu wakwa ningĩ nĩ arĩa 50 Ngai arathima Inoro ritũre tacia mani wao nĩ tũranaga atĩ hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya thĩna tũkanyitanĩra. Nĩ ahũrire thimũ ndoka gũkũ na rĩu twĩna gĩkeno mũno na Inoro ritũre na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩrĩa tũiguire ũhoro ũcio nĩ tũhanĩte andũ mabũgũga tũkaga gwĩtĩkia kana nĩguo kana tiguo no niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie nĩ irĩagwo. Niĩ nĩ ndũrĩte ndĩrirĩirie nyũmba njega ona tũmahiga ndĩreitĩte haha twagwakĩra ng'ombe ndere andũ mahetũkĩra haha maranjĩraga wakĩari no eciria gwaka kamera Itanya inene ria gĩuthi kĩa Rembesha Maisha nĩ gũkinyĩra athikĩrĩria a Inoro FM guothe bũrũri-inĩ harĩa makiri ma a Kenya mehotanĩire mbeca gĩuthi-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itura ria Kawama Ndenderu Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tarĩki 2 wa ĩrĩ mwaka-inĩ wa 2024 ũgũtura ngoro-inĩ meciria-inĩ na tũnũ-inĩ twa a Kenya mĩaka mĩingĩ amu nĩguo mũthenya ũrĩa mwaki ũtarĩ woneka itura rĩa Embakasi watuthũkire thutha wa kĩrori kĩa gas gũtuthũka na gũcũngĩrĩria hathara ya mĩoyo ya andũ kũra thutha wa gũkua mwaki-inĩ ũcio. Mĩeri 11 thutha ũcio nĩ tũcokete mwena ũcio tũkamũrĩka kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwaki ũcio, mĩtũrĩre ya andũ arĩa mahutirio na mabata makĩria kana hihi nĩ monire kĩhoto kĩao. Jenga wa Wambui acokete na akahũndũka na riboti ĩno. Nĩ mũthenya ũtakauma meciria-inĩ na ngoro cia aikari a Embakasi tũgĩcokia maitho thutha o nginyagia mũthenya ũyũ.
nikio ceceni ya Inooro TV ihundukite kuria mututhuko uyu wahanikire igiri-ini ria kwenjera ndeto ino. Ona wangezuia hizo magari sipite hii line. Dakika nini mbere ya mututhuko. Oi! Zima gari! Muhuthia wa ndumiriri cia wihuge. Siko hapa. Ona, hii nyumba inakuanga na gas. We, tokeni hapo hii gas. We! Bu na muthia mukayo wa gwitio teithio. Nicio ciathanire riera-ini riria riaihũrĩtwo nĩ mũnungo wa gasi yanagĩrĩria ũgwati ũrĩa wĩikarĩte riera-inĩ ĩndĩ no anini mawonaga. Unajua hii duka iko na mitungi ya gasi. Hii duka hii iko na mitungi za gasi. Na ikipata tu moto italipuka hapa kote. Twende. Tora-inĩ rĩrĩ turacemania na James Goiri ona gũtuĩka rĩrĩ tirio rĩtwa rĩake ũmwe wa aikari arĩa marĩ ho meyonagĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũu hakuhĩ o muthenya ona mututhuko ucio tahanikite. Hiyo gari hapo ndani ni ya kufanya gari zake services. Yani zikifika hapo zinafanywa service zinaenda kazi. But sasa madriver wanatake advantage kwa sababu ni garage, wanakuja na hiyo gasi hapo ndani. Wanakuja na gasi hapo ndani. Wanakamua. Gari kai imesimama tu hapo. Wananyonya kutoka kwa gari. Kuna gadget fulani wako nayo wanawekea mitungi zenziko hapo chini zote, wakimaliza wanafunga wanatoa. Sasa hapo ndio watu walianza kufanya nini, kuambia watu tokeni nje tukifanya nini, tukienda venye driver naye ametoka. Unajua sasa hakuna matarajio hapo ya kukaa. Sasa ni kutoka juu. Mwenye amekuja na gasi amesema hii kitu amejaribu imekataa. Hakuitha gasi iyo ikiumaga ndumambĩrĩirie kuigua mũnungo wayo na angĩ kuigua ta maraigua heho mahĩtũkĩra harĩ erĩ na matimenya nĩ gasi ĩreyũmba nguo-inĩ na ngothi-inĩ yao nĩ gũcoka kũrũmĩrĩra mũnungo ũcio nĩ macine. Gasi sasa imesambaa kila mahali. Ukitoka nje hivi ukichunguza unaona kama ndio mist ya nini kitembea hiyo gasi venye na move kama wingu nje. Ndarutaga wĩra hoteli-inĩ arafu rĩu tũkĩrwo kwĩna gasi ĩrariki. Toro kwĩna gasi ĩrariki nĩguo rĩu twambĩrĩirie tũkimbia kũra. Niĩ ndanyitirwo nĩ mwaki harĩa rĩu ngĩũra. Haha skyline. Rĩu yaribũka nĩguo ndahĩire ndaikire ũguo ngĩgwa. Ngĩhĩa magũrũ moko mũgongo. Wĩra wakwa ũkĩhĩa na nyũmba ĩkĩhĩa. Ndahĩrĩirwo nĩ kila kitu. Ngĩtigwo ũguo rĩu itarĩ kĩndũ. Nikikimbia nikachomeka mkono na hii mguu hapa. Lakini mkono bado hujapona, iko na bandage here right. Juu tukienda dispensary tunaambiwa hakuna dawa, hakuna bandage. So unaona take time, hakuna hizo paraffin gauze tunanunua, hakuna dawa. Azini pia maisha ni ngumu, unajua nilikuwa nimeajiriwa kazi, so iliavu nisimamishwe. So maisha imekuwa ngumu to me. Kudili na hizo wounds zile kubwa. Unajua the wounds ile hujawahi kuja ule ukipima unapata yuko juu. So the wounds unapata mtu alikuwa kwa mgongo unambeba aje. Unaona ameungua kwa mgongo, ameungua chini, unashinda sasa hata kuna pa kumbeba. So unapata hata wheelchair ikikuja hiyo kitanda kumweka ameungua na mgongo, ameungua na mbele, hakuna sasa vile unaweza. Sasa inabidi labda tushikane na mwenzangu, tushike pati ile ije unguni, unapata ile pati unashika, unapata ameumia sana. So we tried our level best. Ndahĩire gũkũ kuguothe ngĩhĩa na gũkũ mũgongo na kĩongo tondũ ndagwĩthire ũguo nĩ mwaki na ngĩhĩa magũrũ rĩu na gũkũ thutha no magũrũ matirĩ mahona biũ. Watoto bado kuna wengine hawajapona vichwa, na sababu ya kutopona ni hizo kukua hakuna madawa. Kurerikana mathaa-inĩ ma thaa inya ngari muthemba wa BMW nĩ yahoreire hakuhĩ na kĩingĩrĩro gĩa kũrĩa gasi ĩyo yaumaga nĩ ũndũ wa kũingĩria gasi injini na kũhĩtũkĩra mbica iria tũiyũkĩtie cia thimũ. Mũingĩ ũraiguĩka ũkĩgeria kwĩra ndereba atige kũmĩrurumia. Mwambie azime gari. Ambia azime gari. Imezimwa. Wewe ndio uko nayo gari? Unajua kuna nini ya gasi hapa? Ndio inafanya hivyo. Ina affect hiyo gari yako. Sasa naweza fanya nini? Hebu toka hapo karibu, inaweza lipuka wajua. Gari inaweza lipuka? Unajua kuna mnini ya gasi hapa. Sawa, naweza fanya nini? Kuna mtu kwa gari? Hakuna mtu. Enda fungua bonnet, toanisha battery. Sijui nisaidie please. Amezima gari lakini imeaffect engine. Ndo wa mũndũ ũcio gũcoka ngari-inĩ nĩho mũtuthũko wa mbere waiguĩkire. Iko na mitungi ya gasi. Iko na mitungi ya gasi. Tokeni hapo. Kuna magasi
pale ndani, hii duka inakuwa na magasi. Na gucoka kurumirirwo ni mwaki munene uria warumagirira ari othe mari munungo-ini wa gas. Haha ndugamite ndi iguru ria ibuba ria imwe ya rori ria yakorirwe kiribuka na yakorirwe kiuma ta mita 500 kuma haria mutino ucio wahanikire na nginyagia tha icio guo atiri harakorwo kana aria megukumatire marahota gukorwo makiruta ibuba riri kana itangi riri kumana na uritu wario. Maugite uhoro wa kihani ati thirikari ndiri yacoka guku kuma hindi yo na matuire mathiururukite na mwihoko wate muthenya umwe ni makona kihoto. Arauga yutuma tukona gya kuria to tutire wira. A thirikari ndiraturora. Na sira tutire wathire to matiga tutiganirie ugu. Naweza uliza kitu ya kwanza sana sana wametunyamazia na kesi, watueleze kama kesi inaendelea, juu hata hatujui kama kesi inaendeleanga. Tulifile kesi zetu kwa lawyer, wakatuambia watakuwa wanatuambia through WhatsApp na hadi wale hawajaituambia anything. So kama tungejua venye kesi inaendelea na kama serikali inaweza tu compensate hata mtu anze biashara inaweza kuwa at least better. Thirikari rĩrĩa yokire yani guku nĩ twandĩkĩtwo no tutire twarorerwo mawĩra tũteithio. Tondũ tani ndahirwo nĩ nyũmba na wĩra. Rĩu maigĩte nĩ megũka gũtũteithia no matiokire. Nyomuthi matire moka gũtũteithia no Red Cross yatũtũmire mbia na rĩu icio ciatũtũmire no tũthia thibitari. Wako wanafaa unajua ile bado ile kushtuka ila hata mtu anaogopa kutumia hadi hiyo gas. Sasa kuna watu wanafaa at least wafanyiwe counseling. Wako na watu kwa sababu unapata mtu anaogopa hata kuishi kwa nyumba. Tumekuwa tukiwa visit one on one tukiangalia mtu anakuambia mimi hata kuishi maisha haya ya gas imekuwa ngumu sana, naona kama inaweza lipuka tena kutoka kwake ienda. So that those who need counseling ile kabisa. Gerifo Trainoro TV jitagwo Jenga Wawaboi. Ni ripoti yake hamuno Jenga Wawaboi. Na ripoti hiyo ni tukaba gwikire nayo ni tucokereria ndugathi kuraya. Na tugicokereria turi na gikaro kia mwanya na Pastor Dorcas Rigathi kuma itura ria wa Munyoro. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Tuhurira thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Mwaka uyu wahituka ni tuturithanĩtie wega tugatwarana wega ugatuika murata wa hakuhi. Tukiambiriria mwaka mweru ndakwendera uhotani na wendo muingi na tutirithanie amu ndogo ne makinya. Rĩtwa rĩakwa no Wakarĩra wa Nyũtũ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia aitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447.
hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Do you have a passion for the medical and health professions? Here at Jordan College, we turn it into a reality. We are now announcing our January grand intake in our School of Medical and Health Sciences in courses like Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre, Dental Assistant, Caregiver, Medical Engineering, Nutrition, Health Records, Health Services Support, Community Health, Science Laboratory, and many more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for our ongoing January grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Citizen Duka, the home of discount. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Nike watinda ũgĩka muthenya mugima madamu nĩ mĩte biũ nona kũrĩa guothe ngirutaga ria kũrĩa guo mbembe-inĩ iria cikũrĩa kũu tũikaraga nake eno ũyũ kũu mawĩra matithiraga no rĩu rĩ niĩ ndirĩ ndaga kũruta wĩra atĩ ũngĩthi tondũ ndĩ gwake wamenya rĩu gwati nĩ kũnyitanĩria ũcio nĩguo wĩra wakwa mũndũ ũyũ rĩ nĩ arenda kanyamũ mũhuko ena mahitaji make o ta ũrĩa ũkoragwo na mahitaji maku ngithi mũrĩhaga kandwaraga mbia ni Mary nitwacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Kaingĩ tumuonaga magongona-inĩ ma kĩbũrũri kana rĩrĩa arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhatũra arĩa maremereirwo mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. No rĩu mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua niwe Pastor Dorcas Rigathi nĩ atũhingũrĩire mĩrango ya gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa tũgĩte na gĩikaro nake na tũgakũharĩria riboti ya mũtumia mũrĩmi mũhunjia na mwendi gwĩka ciĩko cia tha kuma ũnini-inĩ wake. Fari ya nginya kaunti namba 19 nĩyo tuohete nĩ gũtacemania na mũtumia ũrĩa ũrarĩ wa mũnini wa president Pastor Dorcas Rigathi. Hodi, karibu sana Karura. Nitashera gũkũ kwa Pastor Dorcas ũmũthĩ. Karibu sana. Asante. Tashera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmenye maũndũ ũrĩa mekaire gũkũ mwena wa Nyĩrĩ. Weka wega gũkũ nĩ Nyĩrĩ kaunti wa Munyoro village ya wiguaga rigiji akĩaria ũhoro wayo. Gũkũ nĩkuo tũikaraga. Karibuni sana. Thengi mũno makĩria. Of course mũciĩ nĩ wa mũtumia, nyũmba nĩ ya mũthuri. Nĩ tumaga rĩo gũrĩ tumenye mũciĩ ũrĩa wĩikaire. Nĩguo tũmenye wega no ũrĩa thabarĩ yake ya mũtũrĩre kuma arĩ mũirĩtu mũnini ĩkoretwo ĩhana. Njarĩirwo kũrĩa Kariara. Gatanga, Murang'a.
na ngarererwo kuo ihinda-inĩ inini ngacoka baba witũ agĩkua tũrĩ anini tũkiuma Mũrang'a tũgĩthiĩ gũikara Thĩka Kĩandutu nĩkuo twarĩrĩirwo ngĩthiĩ cukuru Mũgumo-inĩ ngĩrĩkia ngĩkiuma tũgĩikara Kĩandutu we nĩũĩ Kĩandutu nĩ ngeto ya Thĩka na Ngai agĩtũiguĩra tha. Hĩndĩ ĩyo rĩ Pastor Dorcas nĩ mwana wa kaigana? Ndiarĩtwo ndĩ wa kana, maitũ arĩ na ciana 8 ana marĩ airĩtu na ana marĩ anake. Unfortunately hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twakũraga one of the sisters mwarĩ wa maitũ ũrĩa warĩ mũnini wetagwo Nyambura agĩkua. Twaikaraga nja hĩndĩ ĩyo maingĩ nĩ njaragia ũhoro wa rũgano rwakwa na ũrĩa twarĩ na mathĩna na tũikarĩte twaikaraga nyũmba ya ngũkũ njarĩ kwarĩ July kwarĩ na heho mũno mwana witũ wetagwo Nyambura agĩkua nĩ ũndũ wa pneumonia nake ũcio ũngĩ twakũra tũgĩthiĩ form 1 nake agĩgĩa accident rĩu ũrĩa twĩ nake etagwo Agnes na ũcio nĩwe tũgĩkũrĩte nake na anake ana. Pastor Dorcas egũthomera o kuo aciarĩrwo gĩthomo no kũu kana nĩ egũcoka aumagare hanini? Of course twagĩciarĩrwo Mũrang'a nĩ ndakwĩra twagĩa mathĩna maitũ nĩ atũrutire kũu Mũrang'a agĩtũtwara Thĩka. Hĩndĩ ĩyo Mũrang'a yanyitanĩte na Thĩka so twauma Mũrang'a na kũu gĩcagi-inĩ tũgĩũka ngeto ĩyo ĩtagwo Kĩandutu kũu nĩkuo twarereirwo. Ona thengia ũreri gũkorwo ũrĩ mũritũ Pastor Dorcas ndaigana gũkua ngoro kuona nĩ erutanĩirie na gũkinya thukuru wa university kũrĩa athomeire kothi ya warimũ. Arĩ thukuru-inĩ wa university nĩguo thabarĩ yake ya gwĩka ciĩko cia tha yambĩrĩirie. Nĩho arutire rũgendo rwa kũnyita guoko atumia ndigwa kuona onake mami wao arĩ o itari-inĩ rĩu. Yoka. Very stable. Thukuru-inĩ nakuo nĩ macemani na mwendo wake Rigathĩ Gachagua na ũrĩa ũkoretwo arĩ gĩtugĩ gĩake mahinda-inĩ mothe. Nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ na wendi wa gũtuga mũingĩ kanitha ũrĩa athomaga nĩkuo kĩheo gĩake kĩa ũtungata gĩakũranĩire ũndũ ũrĩa athire na mbere kũrĩmĩra nginyagia agĩkinya gwĩtwo Pastor Dorcas Rigathĩ ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yake yothe ĩtũire ĩnyitĩte mbaru. Gũkĩrĩ oro ũguo kuma kũhagũrwo kwa mũthuri wake Rigathĩ Gachagua kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa President Dorcas augĩte tabarĩra ciake cia kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ itiganĩirio ũndũ ũrĩa ũmũhete kĩeha akĩenda andũ a wendi mwega mamũnyite mbaru thĩinĩ wa mbara ĩno. Ũtungata andũ nĩ gwĩtwo wĩtagwo mwĩto ndetirwo tene tondũ ndĩ university nĩguo ndanjĩrĩirie ũhoro wa programu cia atumia ndigwa tondũ maitũ arĩ mũtumia wa ndigwa ngwĩrire baba witũ akuire tũrĩ anini mũno so nĩ ndonire mathĩna marĩa ndonire twarĩ namo ndanjĩrĩria kuona boom nĩguo twaciĩtaga allowances rĩu ta ici ĩheagwo university ngĩanjĩrĩria kuoya mũtumia ũmwe kana erĩ a ndigwa ngamathomithĩria ciana na mbeca icio o ngĩteithagia ciana citũ. Yes, hau nĩho gũkorwo na rĩtana rĩa gũtuĩka mũtungatĩri. Ndanjire gũtungata hau no rĩrĩa ndathiĩ kanitha-inĩ rĩ ngĩanjĩrĩria ngĩtuĩka aca njikarĩte ũguo rĩ ngĩheo elder ndatuĩka elder nĩ mũtungatĩri witũ Bishop David Mũrĩithi akĩnjĩra Ngai nĩ anwĩtĩtwo gũtuĩka pastor ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndingĩtuĩka pastor niĩ ngwenda gũtungata na ashering na gũtuĩka elder na maũndũ marĩa ndutaga arabu nĩguo anjĩrire ũyũ ti ũhoro wa gwĩtwo na gũtungata ti ũndũ wa gũtinda ũkĩarĩrĩrio coka gwaku mũciĩ ũrie mũthuri waku na ciana ciaku rĩ monaga thĩinĩ wao rĩ nĩ wetwo ũtungata-inĩ nao wĩtwo pastor kana megwĩtĩkĩra wona metĩkĩra na mandĩke manyandĩke ũhoro wa gũtuĩka mũtumia wa mũteti ngwĩciria wanjĩrĩirie o kũrĩa kĩrĩa
o kuria university na nikio wonire ngeciria tondu to muhaka weterere thirikari igeka onawe no wiyuria atiriri ungika atia na nikio wonire ndoya programu cia atumia ndigwa ciana cia ndigwa na ciana icio inyuite njohi na aria andu mena makiumbitwo na mawathe ma muthemba acio nio ngoretwo ngirutira wira na tukinyitanira na muthuri na nikio ndirauga muthuri akiruta wira wa policy making na ni ndari ground ngiruta wira wa guthondeka ciana ici na kurithi mbeca tondu na actually thirikari yaheaga mbeca icio kiria mekaga ni kuriha misara riu kuma hindi iria gwakigire uhoro uyu wa impeachment ri ukona ona kwagirirwo gukorwo wira uyu ni ndirerutagira wira uyu tugagacagua kana ikinu wira uyu ni wa bururi ukona ningi ministry ni ya withdraw andu aria na thirikari ni yarega kuriha mishara iyo na ngari ri ni ciakieherio riu no muhaka ndicokanirie niguo menye uria riu ngukicokereria nyanjiririe ringi na riu nikio wona Dorcas Rigathi Foundation nio turaruta wira nao Maumirira ma wira uria akoretwo akiruta kumunya mwana wa kahii kuma mutondo-ini wa njohi ni maronekana tugicemania na amwe ao makiruta mawira ngurani okawe uyu uyu ni my son tukoretwo nake ihinda inene mutumia wake ni orite na riria aitikiririe agithii rehab ni acokire mutumia agicoka gwiciria ona riu muri onake ingiuga kuma yani maisha makwa mbere na tha ici ni maisha meri tofauti matiganite ta iguru na thi because one before yani to Her Excellency okite na program ino ri ni muciona ndiamenyaga niku ndiare atia tadi haria ndona wira na in fact ona twauga school tondu ndwari wira wathio kona magana meri uroria uriri huori utengelea fees chape nusu ndio ati reform ati ne kuruta log but as we talk ni after the program ya rehabilitation ishokia family yakwa laisi family yakwa ni family iretea like a family of any other man nikio date ya girogu na jua Her Excellency abarikiwe na abarikiwe sijui what I can say ane waya riu urona makiruta wira guku aya mareka wira wa guthondeka bara ici urona kuri angi twinao me mwena uria nao ni marathondeka furniture na angi mena guku marahanda nyeki and program ino ya Dorcas Rigathi Foundation ndigotigaga na ndigitirio ni tondu ati gutiri mbeca ni uria ingiuria ni andu a wendi mwega mone riu andu taya aya ni anake riu ni marahota kwirutira wira kwirugamia micini yao kana mwana wa mundu okia kurehere mugati ti uria marokaga mundu areciria ni muici wa nguku makimetaga andu bangi makimetaga andu maundu matagiriire riu ici ni ciana ona kikimarora nawe githe ndurona ona ndienda gutinda ngiaria uhoro wa rehab ni undu wa stigma io nyenda kuga ni ciana ciakwa andu akwa muri okuo no murathie na mbere wega kana ninge ni mwanjirie maundu maria no muroneka ni mwatigire bio ngaugire mundu ni guthie okoro ona wewe guku uraumire Nairobi ningi uroka na Nyeri ona katwakinya guku mundu gwetwa Njogu ndehera iratu cia kuingira kundu guku we ndio uyu gugithie na tukuingira na twarafa tutu tugucoka tucenjie baadaye riria mucii Pastor Dorcas ni murimi rugamirira ogoi Njogu ng'ombe ihana atia ng'ombe ni njega ni iraria wega na ni irateithia wega riu tukinyetie kilo cigana gatagati ka lita 500 na 600 o muthenya
so no akaigua twĩ mũrĩmi. Atũtarĩirie ũrĩa ng'ombe ciake imũheaga makĩria ma rita 400 o mũthenya. Kula ona haha niho twĩkĩraga iria rĩa kamwo nĩ kula. Kũgũrĩga kore safe handũ hau. Rĩgagĩcoka rĩkakĩrutwo rĩgatwarwo ndĩri. Nĩ ndĩkabuku ka ndĩri ta karĩa ũiguaga ithe wa Gachagũ akiuga mũndũ andĩkĩrwo na aruto, ũngĩtwara kiro 200 ũkandĩkĩrwo, wekĩra 10 ũkandĩkĩrwo, mũico wa mweri ũgagĩtũmĩrwo mbia. Thabarĩ yake ĩkoretwo ĩ ya mũtumia wa mũtongoria, mũciari na mũtungatĩri maya mothe akĩmaiyũkia na gĩkeno kĩnene. Ithe wa Gachagũ akenaga mũno agĩũka gũciona auma mawĩra-inĩ marĩa akĩrutaga, na ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩu ona nĩ akoretwo na itha rĩa gũkorwo agĩũka gũkĩonaga ng'ombe, ona waciona ndũrona nĩ ũgũkena. Nĩ thaka na nĩ njega biũ biũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rĩtwa rĩake. Ũcio nĩ Purity na ũcio nĩ Liz na Rose. Na Rose ũyũ ĩtagwo Ruthi. Ndĩ mararĩa nĩ makamwo. Matanya make thĩinĩ wa mĩaka yũkĩte nĩ gũkorwo na thukuru wa gũthomithia kothi itiganĩte nĩguo kũhe mweke mbeũ njĩthĩ gũkinyanĩria muoroto wao. Nĩ ndakena nĩ gũkĩona mahinda mangĩ kũrĩa ũgĩkoragwo ũrĩ ũrĩmi wa ng'ombe. Nĩ ndaona ndaũkenerera kũmenya kũhe nginya tũcaũ maĩ na iria. Nĩtwacokia ngatho mũno makĩria. Rĩu tondũ nĩwona ũhoro ũrĩa wa gũkorwo mũndũ e mũciĩ wĩ mũtumia na wĩ nyina, gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta gwĩtwo nyina wa mũndũ. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa ngwĩtwo Mama Boys nĩ ngenaga mũno tondũ ndĩna ihĩĩ ciakwa cigana, na rĩu ndietereire ngĩreherwo airĩtu, no arĩa aingĩ nĩ wacio ndakwarĩria arĩa manjĩtire rĩtwa rĩu nĩo maheire. Ngĩribotera Inooro TV. Nĩtũthiĩ tũkamarore acio angĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ. Na riboti ĩyo ya Pastor Dorcas nĩyo tũkomba kũhũmũka nayo, nĩtũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria nĩtwacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kuma President William Ruto aingira gĩturwa-inĩ kĩa president, Akenya aingĩ makoretwo makĩmũnyũrũria nĩ kwaga kũhingia irĩko na ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ yake ya ndũmĩrĩri ya kwĩhĩtithio. President eranĩire gũkinyĩria maũndũ maingĩ marĩa marĩ manifesto-inĩ yake. Ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ mĩaka 2 na mĩeri 3 thutha ũcio maingĩ matirĩ mahingio. Ikuwa Wambuci wewe na riboti ĩno. Hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa President William Ruto, ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ eranĩire kũgacĩrithia motungata matiganĩte bũrũri-inĩ, makĩria harĩ kwehereria Akenya arĩa maremetwo kũrĩha mathirĩ mũtambo-inĩ wa CRB, kũgacĩrithia biacara, gĩthomo na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, kwambatĩria andũ a kĩrathi gĩa thĩ na mangĩ maingĩ. Ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ maingĩ matirĩ makinyanĩra. I have the honor and privilege. President oho akĩranĩra kũnyihia mahũthĩro ma thirikari na mũigana wa ciringi bilioni 300. I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Mieri 7 thutha ũcio, kũringana na mũtari wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakango, mahũthĩro maya mathiĩte na mbere na kuongerereka, kĩgĩna kĩnene gĩkĩhũthĩrwo na thabarĩ. Kũringana na riboti ĩyo, mbunge cierĩ, rũhonge rwa ũcirithania oro ũndũ ũmwe na wabici ya president ciahũthĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩno. Mbunge na rũhonge rwa ũcirithania ciahũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3.5 na thabarĩ,
thabarĩ cia gũkũ bũrũri ikĩhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2.5 na cia mabũrũri ma nja ikĩhũthĩra ciringi birioni 1. Mbunge ya bũrũri ĩrĩ wika yahũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1 harĩ thabarĩ ciayo gũkũ bũrũri-inĩ ikĩhũthĩra ciringi mirioni 870 na thabarĩ cia nja ikĩhũthĩra mirioni 173. Gwakinya nĩ mbunge ya Senate, kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 426 nĩ ciahũthĩkĩte na thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ cikĩhũthĩra mirioni 345.7 na nja wa bũrũri ikĩhũthĩra ciringi mirioni 80.6. Wabici ya president nayo nĩ yahũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 11.9 na thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, nacio thabarĩ cia mabũrũri ma nja ikĩhũthĩra mirioni 1.3. Gwakinya nĩ thingira wa iregi, kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 48.8 nĩ kĩahũthĩkire na thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ cikĩhũthĩra ciringi mirioni 43, nacio cia nja wa bũrũri cikĩhũthĩra mirioni 5.8. Ile pesa ya watu kurandaranda na kuzunguka. Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500. Nimepunguza bilioni 11. Non-essential travel by state and public officers is hereby suspended. Oho Nyakango akiuga thingira wa iregi nĩ wabataraga kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 400 gĩa kũgũra ngari ona thengia wa Kenya gũkorwo marĩ na mathĩna matiganĩte. They have gone to the treasury, they have justified why they need Article 223, but no money to give them. Gũkĩrĩ ũguo, kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024, president akĩanĩrĩra gũtabania mogarũrũku ma kweheria kĩgĩna wabici-inĩ cia atumia atongoria anene thirikari-inĩ, na oho akĩranĩra kũnyihia atari yake na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service. State corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. Na kũringana na riboti ya ministry ya kĩgĩna na bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ ya Central Bank ya kuga gũkinyĩria mweri wa gatatũ mwaka wa 2023, bũrũri warĩ na thirĩ wa ciringi trilioni 10.4 na ciũria cia ũrĩa mbeca ici cirahũthĩka ikĩyumĩria, gũkũ president akĩũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũrĩa mbeca ici ciahũthĩragwo na oho kũrora kana ngombo ici nĩ ciahũthĩkire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended, and will also recommend proposals for managing our public debt in a manner that is sustainable and does not burden future generations. Ona gũkĩrĩ ũguo, thutha wa ciĩranĩro cia president cia gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra, mĩaka 2 thutha ũcio ũkĩoneka mbeũ njĩthĩ magĩetherwo mawĩra nja wa mabũrũri, mũgarũ na ũrĩa merĩirwo gũthondekerwo mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Tunahangaika. Personally mimi sijakula siku 2 ndio ni save fare ya kukuja hapa, na vile nimekuja nimepata line kubwa, na vile naona hapa tumejazana, kuna crisis in the next kuna crisis ya Gen Z itatokea, ukosefu wa ajira. Kwa hivyo naweza omba serikali, you need to deal with this crisis of unemployment. Imekuwa hard because most of the time mnapokuwa na a certain experience, period of experience, na huna, you are a young person, unaitishwa 3 to 5 experience, 5 years experience hauna. Ihinda-inĩ o rĩu
Akenya mathiĩte na mbere kũgirĩka nĩ ũgarũrũku ũrĩa ũrehetwo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na gũtũma amwe maremwo gũkinyĩra motungata ma ũrigitani. Thengia wa thirikari kuga wendi wayo nĩ Akenya othe mamũkĩre ũrigitani ihinda-inĩ o rĩothe na thogora wa thĩ. Kidneys are failing. The government is there. We are proud of that government. Yeah, tunachivunia hii serikali, but it's not helping. People are dying in the hospitals. Watu wanakufa. Sasa sijui hapa tutaelekea wapi. Tuendelee kuregister ama tuache. Wengine naleta 600 payment, wengine naleta 850, mwingine ukiregister inaleta 1050. Sasa hapo ndio inaruka. Nĩ ndeto ethiĩte na mbere kũhinyĩrĩria Akenya aingĩ makimenereria kuongerereka na kũrengwo kwa magoti, ĩndĩ mbeca ici cikĩaga kuoneka motungata marĩa ciratabania. Ndeto ĩrĩa yatwarĩrĩire Akenya kũregana na ndereti ya ũthondeki wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 gũkũ thirikari ĩkĩoneka gũthiĩ na mbere na gũtetera biru ĩno. Inasaidia wale ambao hawajiwezi, mayatima, wale hawana pesa. Sasa mimi nikiona kuwa inasaidia wale hawajiwezi, naona ni kitu kubwa sana ambayo tunafaa kukaa pamoja, tujadiliane, tushikane mkono na tuone tumeweza kutatua hayo maneno. The reason why we are shifting from NHIF to SHIF is because NHIF is limited. NHIF only captures a small section of our society. It is my intention, as I made a commitment to the public, that every Kenyan must have two things. Must have access to healthcare and must have access to health insurance. Ino nĩ daraca na barabara ya Kangemi iria nĩ imwe cia tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta, iria cieranĩirwo gũkorwo cirĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ itirĩ ciakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ daraca-inĩ ya Kangemi mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na tugicokereria na tũrĩ na riboti ya mwanya ya kũigĩrĩra wathani wa thirikari cia matũra ratiri-inĩ mwaka-inĩ wa 2024. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Tũrĩra thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũcererithio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene, wagi wa mĩtaratara mĩhinyu ya ũngania wa magoti na gũthũkanga gwa barabara na mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩenyenyia wathani wa thirikari cia matũra na gũcũngĩrĩria nganja kana thirikari ici nĩ kũhota gwĩtiria makĩria rĩrĩ tũrorete gũkinyia mĩaka 12 kuma rĩrĩa wathani ũyũ warugũririo. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, wathani wa thirikari cia matũra no itũngĩtio nĩ maũndũ ngũrani ta ũtambio wa mũingĩ na waki wa barabara na thukuru cia natharĩ, oro hamwe na ũtambia wa maĩ na thitima matũra-inĩ. Kate Muthoni atwarĩrĩria riboti ya mwanya ĩrĩa ĩramũrĩka wagĩrĩru wa thirikari cia kaunti mwaka-inĩ wa 2024. Miaka 11 ya wathani wa thirikari cia matũra ikoretwo na ũguni mũnene harĩ gũkinyĩria Akenya motungata hakuhĩ nao, o hamwe na kwandandũra na gũkũria matũra matiganĩte kumana na ũtambia wa maĩ na thitima, o hamwe na waki wa barabara cia kũingĩra na kũnyitithania icagi itiganĩte. Njuge niĩ devolution nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno gĩkĩkire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ kũndũ ta Turkana gũtingĩagĩire development rĩa twarĩ na governance ya central government, na koguo ngauga devolution ta thirikari na ithuĩ atongoria no nginya tũmĩ support. Ona thengia ya ũguni ũrĩa ũrehetwo nĩ wathani wa thirikari cia matũra mwaka ũcio tũratirihire wa 2024 nĩ ũragũmĩirwo nĩ mathĩna na moritũ marĩa marangĩthĩire thirikari cia matũra. Thĩna mũnene ũrĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti kuma kũrĩ thirikari nene. Mbeca nĩ ikoretwo cigĩcererwo iria citumagwo kuma Nairobi cigaikara mĩeri 3 itakinyĩte, na nĩ ũndũ wa ũguo tũgakorwo na moritũ ma kũrĩha mĩcara, thitima, maĩ,
maũndũ ta macio. Thĩna ũyũ wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria wagagu matũũra-inĩ na gũtumũra ciũria ciĩgiĩ kana thirikari cia kaunti nĩ ikũhota gwĩtiria na gũtungatĩra akenya ũrĩa gwatanyĩtwo, na makĩria kuona atĩ kaunti nyingĩ ona itikoretwo ikĩhota gũkinyanĩria matanya macio ma ũngania wa magoti. Kaunti ici rĩu ihana flower girls. Aya nĩ andũ arĩa matangĩreherwo mahũa matirĩ, tondũ ũngĩrora kũringana na katiba kaunti ciagĩrĩirwo nĩ ikaheagwo kĩgĩna kĩao nĩgetha ihote gwĩtwara na mbere, na ningĩ kaunti icoke ikorwo ina hinya wa kũrogota own source revenue. Currently nginya kũrogota own source revenue gwĩ kaunti nyingĩ nĩ ta kũhaicia kĩrĩma kĩa Everest. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, governors na andũ arĩa mekĩrĩte hau matirahota. Ndũgamano ĩno ya thirikari cia kaunti na thirikari nene irarehe mathina tondu development iria ciothe cibangĩtwo nĩ thirikari cia kaunti citingĩthiĩ na mbere tondu gũtirĩ na mbeca marareherwo. Ũguo nĩ kuga contractors magakũrĩhwo, gũtirĩ na circulation ya mbeca, koguo nginya mbeca iria irathiũrũrũka thĩinĩ wa matũũra gũtirĩ. Gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa 2024 na 2025 onakuo gwatuĩkire igũtha inene kũrĩ thirikari cia kaunti, amu mbeca iria kaunti ciabangĩirwo kwamũkĩra nĩ cianyihirio, ũndũ ũrĩa kwa ihinda wacũngĩrĩirie ngayũkano gatagatĩ ka mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate, amu ambunge mendekithagia kaunti heo ciringi birioni 380, gũkũ nao maseneta makĩhinyĩrĩria atĩ kaunti ĩbatiĩ kuongererwo mbeca na kuoyo ciringi birioni 400. Anything that touches on could reduce biasia counties, ili iko igekinya counties, is a serious thing. Toneta kuga ne ko affect kire kirahutia wajiko. Thĩna ũrĩa ũkĩte thĩinĩ wa matũũra ma maitũ ma counties marehetwo nĩ Senate na makarehwo nĩ thirikari itũ nene, tondu policies na bills iratwarwo kũrĩa National Parliament na iratwarwo Senate nĩ cia kũmba thirikari cia county kĩara mũmero ikahinyĩrĩrio kĩrĩa iratigĩtie kamwe kau gatigarĩrĩire nĩ kũnina maranina. Na ũguo tũthiĩte twathi na mbere na that trend tũkũnina devolution na thirikari cia county kĩrĩa mendagwo makinyanĩrie matigakinyanĩria. Ona njokanĩrĩro na mbara gatagatĩ ka magavana na ma-MCA na mbara gatagatĩ ka ambunge, maseneta na MCA nĩ ikoretwo ikĩhotomia ũkinyanĩria wa motungata na tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Competition ya leaders, National Assembly competing with senators, competing with governors, eyo ndĩrateithia devolution, na nĩkĩo ũronire mbeca cia proposal kuongererwo counties nĩ senators, MPs magathi kũrĩa makanyihia, na ningĩ ũgakora gũtirĩ na that good rule. Na bunge wĩra wao mararora MCA ũcio no athurwo makoraga. Koguo kĩrĩa maroraga rĩ maramake sure atĩ development ndĩrakinya nĩgetha mũmbunge ũrĩa wĩ MCA ndakanahote gũkĩgĩa nake. Rĩu kwĩna there is a conspiracy between both the Senate na bunge kũraga devolution. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 motungata ma thirikari cia matũũra nĩ matanyĩtwo kũgacĩra makĩria, amu President William Ruto nĩ erĩga kwĩranĩra atĩ gũgĩkinya mweri wa 7 mwaka ũyũ thirikari nene nĩ ĩgakorwo yerekereirie mawĩra ma thirikari cia matũũra marĩa matarĩ marekererio nĩ thirikari nene, gũkĩrĩkana mawĩra maya nĩ ma kuma honge-inĩ 10 na mathukĩirwo makĩria ma ciringi birioni 272.2. We will complete the transfer of all devolved functions to county governments without delay. I am informed by the Attorney General that this Friday, the functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties. Thutha wa gũtĩrĩha mwaka ũcio wa 2024, rĩu maitho ma andũ matũũra-inĩ merekeirwo kũrĩ thirikari nene nĩguo kuona kana mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩra na gũtheremia wathani wa thirikari cia matũũra nĩguo ihote gwĩtiria o hamwe na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho rĩu tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ. Ona thengia wa iharo cia Nyayo na Kasarani gũkorwo itarĩ ndĩku, President William Ruto nĩ eranĩire Kenya no ĩgathangania mbĩtĩka cia CHAN iria ikanjia mweri ũkĩte.
Ruto no eranĩire atĩ thirikari yake nĩ kũgwatanĩra na thirikari cia wathani wa matura nĩguo gũkũria iheo cia mathako matiganĩte. Oroho president nĩ eranĩire atĩ thirikari nene nĩ ĩrutĩte makĩria ma mũigana wa ciringi mirioni 700 iria igũteithĩrĩria harĩ waki wa kĩharo kĩa Buhungu. Kwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wa ngucanio cia final mbĩtĩka-inĩ cia Fedanas Baraza kũrĩa Ruto aheanire shilingi milioni 3 kule timu ile iranyitete itemi. Naenda pale kukabiliana na contractor kwa sababu nasikia ni contractor mjeuri. Mimi naenda kukabiliana na yeye kwa sababu hatutaki uzembe. Tumempatia pesa, tumemwandikisha kandarasi, ile kazi anafanya kama ni kazi ya harusi. Ile kazi ni kazi ya wananchi na tunataka ifanyike kwa muda unaofaa kwa sababu ile kiwanja tunahitaji katika michezo ambayo inakuja hapa mbele. I want to assure you, the governor of Kakamega and the people of Kakamega, that the government of Kenya is going to work with your county to complete Buhungu Stadium because we have committed 760 million to make sure that that stadium is done. Na hau niho tuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma thaa 3 rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ mũtũrĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Gĩa na ũtukũ mwega.